mai macio heagwo atiriri ugathi ukamendia hau wira-ini ri ate customer igabanga raini ri mai mathira customer ikora nigetha ugire mangi wagira mangi ukamendia customer igoka igabanga raini mai mathira customer igekate koguo we riu hena kindu ndenda kuruta andu kindu gitagwo blood covenant. Blood covenant ni kindu very dangerous. Blood covenant blood covenant iguthiaga atiriri na ninjiraga andu wikaga ma covenant utoetigana namo wahikia muthuri kana mutumia mwahikania ri tigai uri wana ati mundu akarengaga ati kwina mundu arengaga kiria mwiri wake na kanyui akanengera mutumia wake acone thakame na uyu nake akanengera muthuri wake acone ki. Hena pastor mwa Nigeria atandu makiruga mwaka atambũrũkĩtie kũgũrũ ũguo mũndũ aragera thĩinĩ wa kũgũrũ atĩ nĩ kũruga mwaka atera close 2024 from 2023 aragera gatagatĩ wa kũgũrũ gwake na andũ othe nginya atumia akũrũ othe na mũhunjia wothe ũretia consultation fee ũcio nĩ mũganga ĩkĩra tik andĩka hau muhunjia wothe wakĩra consultation fee mũganga muhunjia wothe ũtarahunjia andũ mahonoke nĩ mathabahu kuma January nginya January ũcio nĩ mũganga aĩkorwo wĩ mũhonoku biũ we kana ũrahonokire oro rĩu nĩ kwenda ũthi wĩyũrie biũ rĩ mũndungata ya Ngai rĩ no akwĩre ũrĩa gĩtambaya kana no akwĩre ũrĩa uthi na nĩ mararĩra Arori wa Bama Show na hamwe na Kate Infinity, karibuni sana thĩinĩ wa mĩtambo itũ ndĩmwĩraga kana mũndũ tũgĩkaraga tũkĩaranagĩria na tũkamũrehagĩra maũndũ marĩa marekĩkaga o mũthenya na mbere ya heanĩte kahinda Kate tũgeithie hamwe na pastor ĩtĩkĩrie nĩ mũtambũre kũrĩa guothe mũrĩ kũrĩ na kũraya tondũ wa gũikaraga thĩ mũgatũthikia ĩtĩkĩrĩtwo mũno aca no favor tu ũkahũthĩra data cia mũteithia na mathani na mkere so twĩna gĩtĩo kĩnene mũno twetĩkĩtie mwaka ũyũ wa 2024 tũgũtwara hamwe na inyuĩ na no twendage mũtũtigagĩra mawoni manyu kana othe mũngĩenda kana research yothe mũngĩenda tũmwĩkĩrĩre ĩtĩkĩre kwaranagĩria hamwe na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ tũcokete kũrĩ pastor twanamũrehe thĩinĩ wa mĩtambo ĩno itũ na agatuĩka ũteithio mũnene mũno kũrĩ inyuĩ na nĩtũgamũkĩire feedback na maũndũ marĩa mothe marũgĩcithie tũmũrie tũmũnengerere koguo no tũgĩgĩa na mũthenya wa gũcokia ciũria icio ciothe no mũthenya ũmwe tũgakwaria kaũndũ fulani na nĩngwenda kũhe Kate nake tũgeithie then acoke akaribishe pastor so karibuni sana. Asante mũrĩega ndĩmũgeithie na ngwĩhoka mũrĩ na thayũ nĩtũcokete o rĩngĩ kwĩ Pastor Israel na ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ tũrona makĩhanĩka thĩinĩ wa makanitha maitũ ũgakora nĩ ũraingĩrio thĩinĩ wa kĩũndũ ũtakũmenya atĩ nĩ cult na nĩnjũĩ nĩ mwĩyoneire maũndũ maingĩ ta kũrĩa Shakahola kĩũndũ kĩrĩa gĩagĩkorwo gĩkĩhanĩka kũu na tondũ ndikwenda gũkorwo ngĩtenderia eke nyite ũgeni pastor nĩguo atuĩre ũmũthĩ nĩ kiugo kĩrĩkũ Ngai ekĩrĩte thĩinĩ wake kĩrĩa agũkorwo agĩtũhe. Karibu sana pastor. Thank you ndakũgeithia mwĩroreri wakwa toguo werwo njĩtagwo Pastor Israel nyendete rĩtwa rĩhũthũ just pastor na gũtuĩka kwĩna andũ menjĩtaga bishop kwĩna arĩa menjĩtaga apostle nĩ wega kũnjĩta ũguo tondũ mũndũ kĩna makanitha maingĩ rĩ thĩ wake rĩ nĩ wega ciana ciaku gwĩte bishop no nĩ njiganĩire gwĩtwo pastor kana brother aca ndikuona ta mena bata mũno thĩinĩ wa ũthamaki ũyũ tondũ rĩu ithuĩ tũrĩ atungata we are servants of God na mũndũ wothe servant no nginya enyihie tondũ kwĩna ũrĩa wĩ igũrũ witũ ũcio wĩ igũrũ witũ Jesu etagwo Jesu Jesus Christ so koguo no nginya twakorwo we are his servants koguo nĩ ngenaga nĩ gwĩtwo just a brother kana pastor whichever
kana o ndungata ndungata mambarario muno kiugo kia Ngai kiugite riri we ambararia ri nawe ni ukaga wega atia ni unyihagio niguo koguo ni kaba unyihe wambarario niguo koguo ni nyendete kunyiha muno kuma tene ni ndarutirwo uhoro wa kunyiha na gwiciria kunyiha kuu gwakwa ri ni gutumite Ngai anyambarari na njira nene niguo tondu ni njui kunyiha ni ha kunyiha ni njui kunyiha utimakanagia no wandehera ndumiriri kana ni mwana kana ni mundu uriku tondu Ngai no ahuthire anything na mundu akihuthira ona mwana ucio ndehere ndumiriri iyo ni ngunyihia na thikiririe ndumiriri iyo Ngai arauga atia yes okay That's good. Etwoka. Karibu sana. Asante. Karibu sana. Topic yo muthiri gwita twari uhoro wa cults. Yes. okay Tondu andu aingi ni morete muno na kiugo kia Ngai kiuga ati andu a Ngai morani ni undu wa kwaga umenyo. Na andu aingi muno ni morete ni undu wa kwaga umenyo. Tondu kiugo kitwite Maathai ni mweka atia ni mukuona. Rigarigai ni mukuhingurirwo. No andu aingi matiendete kuringaringa merete shortcut niguo na shortcut iyo no iratonyia andu thina-ini tondu ni kinjui kindu giothe ri kindu kiria kina thogora kwa muganga ndungithima kumatheri kwa muganga ri ona gutonya ri kwina kindu gitagwo atia ni fee ya gutonya riu ndenda kuruta andu umuthi gutigithania ndungata cia Ngai na aganga ukienda kuona ndungata ya Ngai uthia kumwona free of charge okay no kundu guothe uretio fee ati uthi wonane na ndungata ya Ngai no nginya wiyurie kuu wathi kuona ndungata kana wathi kwa muganga andu aingi maita maingi mathiaga kiria mathiaga magetio kindu gitagwo fee no ati uthi kuona pastor wetio 7,000 akinya gwica ona ko murwaru atia ukirwo 7,000 girira hau na ni kuona mundu ni araruta tondu ena thina andu ni magire na mathina maingi muno na ni undu wa mundu ukona thina ri magwagira moko-ini moru ndigwicirie kwina muthenya ndirahoera mundu na ndimwitie fee ya kumuhoera aca ndigwiciria ndigwiciria ati ndiretie mundu fee ya kumuhoera aca no ukorirwo na ni ndiriruta andu uhoro wa kindu gitagwo sacrifices and offerings tondu iko ni sacrifice ri sacrifice utaga iko hena magongona ureka ati ora break no iko hena ati magongona ora break uhoro wa sacrifice ri ndigwiciria ni kawaida ati sacrifice tondu kundu guothe ungithia atiriri ona wi murwaru sacrifice ona wi deliverance sacrifice riu sacrifice ni kuwitwo na njira njuru muno ati kundu guothe no kona nginya kwina hunjia mahunjagia sacrifice from Sunday to Sunday from January to December ni gubunja magongona ni gubunja magongona ma kwanyu ma ciari anyu magongona ma matuguka magongona make every Sunday sacrifice uti hindi andu makahunjirio kiugo mero matige mehia uti hindi andu acio makonio njira ya uthi matu-ini meragwo sacrifice wenda uthi kwa Ngai sacrifice wenda kuhonoka sacrifice uthiite we wi mwihia ndurenda kuonio njira ya matu-ini sacrifice ri sacrifice raumana nake riu mundu arathi kuhonoka
handu onio njira ya uria mundu ahonokaga ambe ahunjirio atongorio kuhonoka eragwo sacrifice ni mundu akona riri agiko kinya guthi kwa Ngai ri ni urariha guthi kwa Ngai muoyo uyu ri ni uraurihira na Jesu atuheire tu we rire wahonokie ta muhunjia ri niki warihire ni thogora uriku warihire uti thogora warihire we gutwike andu ni urarihia andu muoyo wa tene na tene ri we na muganga ri utiganu wiha riu andu a Ngai tigai kuhenio andu a Ngai ni mahenithio muno kundu guothe wathie ni sacrifice aiko gutire altar ora break ndigwiciria ati every time sacrifice no kwina hindi we uthia kanitha ukona hena maundu marakugia ona utakwirwo ni mundu ukona ati no wirutire utware sacrifice ni undu wa ciana ciaku ni undu wa mutorire waku hatari kwirwo iyo ni itikirikite mbere ya Ngai we no ikara thĩ wone ta Ayubu nderagwo ni mundu athie rute sacrifice Ayubu aikaraga thĩ akona mutorire wake na ciana ciake gwĩcia ndũrathi waka na ciana ciake itiathi wega na Ngai akora sacrifice yake kate agatwara aikara hanini akona maybe ni citagwo atia ni ng'ombe kana mbũri kana ngamĩra akona ngamĩra ici rĩ nĩ gũbatara gũcikate gũcirutĩra sacrifice agathi acirutĩra ũtarĩ kũhunjĩrio no thikũ ici ũkona Sunday every time kuvunja madhabahu from January to Saturday ni muhunjia wa nginya ũgetagwo muhunjia wa kĩ wa madhabahu muhunjia wa gũbunja madhabahu kiugo kia Ngai thikũ ici anga andu ni magire kuhunjia kiugo kia Ngai thikũ ici andu ni magire na tamaa ya mbia muno ukona kanitha-inĩ ũcio gũtirĩ hĩndĩ mũrerwo mũtige mehia kanitha ũcio mũtirahunjĩrio ũhoro wa righteousness mũikare righteousness na Ngai hĩndĩ ciothe mwĩrwo vunja madhabahu ya babu vunja madhabahu ya nini vunja madhabahu ya kutolewa vunja madhabahu ya nini mundu ni amba akarutwo one thing no wape hunjirio umenye ma wape uhunjirio umenye Ngai umenyane na Ngai wamenyana na Ngai basi uthondeke njĩra ciaku na kĩ na Ngai after that urutwo muturire wake wa holiness only holiness ni gatuma tuthi kwa Ngai ti sacrifice no uvunjirwo kiria no uvunjirwo magongona maku no thiko kwa ngoma tondu magongona macio marabunjirwo ri urabunjirwo nigetha muturire waku wike atia uthereme ugacire urabunjirwo nigetha muturire wike atia ugacire koguo muhunjia urahunjia sacrifice madhabahu kuma kiria January to December na marahunjia uhoro wa prosperity uti difference tondu prosperity ni kuhunjirio ati ni ugaikara wega ni ukurathimwo ni ugutherema ni ukugia na muturire mwega ni ugwaka nyumba ni ugutwara ngari no utware ngari na wage uthamaki no wake nyumba njega no thi kwa ngoma no uthereme muno muturire-ini waku no gutherema ri kuu ri ti njĩra ya guthi matu-inĩ utherema ti njĩra ya guthi matu-inĩ uthi njĩra ya matu-inĩ it is righteousness andu marutwo muturire mwega wa guikara thiini wa Ngai mundu ndaikara thiini wa Ngai ni undu wa ubunja madhabahu aikara thiini wa Ngai ni undu wa uthingu uthondeka njĩra yake atwarane na Ngai wega no nowadays ndona andu ni kura morite totally ni morite tondu andu aingi turona thaa ici ri no ti ahunjia ni aganga nio aingi muno ukira ahunjia na wira wa aganga ri ni gwetha mbia aiko muhunjia umwe ri no agie na billions akaunti-inĩ ri billions muhunjia umwe ena billions
thini wa account na thoko ena bills okona riu acirika ake nio athini muno matire kindu utiri mundu wina ngari utiri mundu wina wira utiri mundu wina ki na ainaga rwimbo wa muhunjia ucio riu hena kindu ndenda kuruta andu kindu gitagwo blood covenant. Blood covenant ni kindu very dangerous. Blood covenant blood covenant iguthiaga atiriri na ni njiraga andu wikaga ma covenant utoe tigana namo wahikia muthuri kana mutumia mwahikania ri tigai ma uru wa wana ati mundu akarengaga ati kwina mundu arengaga kiria mwiri wake na kanyui akanengera mutumia wake acone thakame na uyu nake akarenga akanengera muthuri wake acone ki thakame itagwo blood covenant. Blood covenant ni ha kirumi. Blood covenant ni kindu very dangerous in your life. Mundu ucio ri no kugikinya handu ha gutigana na mutumia waku kuhika gwaku ni hinya muno wone muthuri ungi ni mekerie blood ki covenant na kwina aria mekagira mekinya me courtship ni andu mati mahikania no magekira blood covenant we acona thakame yake na acona thakame yake nyamu ni gia mundu uhoro ucio ni gia mundu thiini wa muturire wake ukoha muturire waku we ni weyohire kwi mundu ucio we ukona riu ona ungitigana nake ona angikuherithia atia utigane nake uti hindi ukahika no nginya u break that covenant ya blood covenant na kwina andu ingi mekaga nginya blood covenant makanitha-ini na matiui blood covenant kindu giki gitagwo ni holy communion. Holy communion ri mundu wage ni ukuhe holy communion no ni your spiritual father. Your spiritual father. Holy communion wage ni kuhe ni mundu anybody wage ni kuhe ni spiritual father. Riu thiku ici holy communion ciheanagwo ni anybody andu ni mekuma Nairobi mathi Mombasa makaheo ki holy communion ni mekuma guku mathi Githumo makaheo holy communion mume guku mathi na Ikuru makaheo holy communion. No one thing ndramenya holy communion ina ki thini one thing that holy communion ndege ni kuheo mwana yo ni kuheo mundu uwi kuhonoka ni gwika atia mundu muhonoku arabu thwa kuhonoka ri hindi ora heo holy communion andu ni meragwo mathi mekete metherie ngoro ciao mwetheria ngoro cianyu ri mukaheo kindu gitagwo holy communion. No thiku ici ya nginya ciana heo nginya andu matari ahonoku ta njira tiriri holy communion itumaga kiria kiri thiini waku riu githereme muno. Kanitha fulani tukataka kitabu tarehe tatu kile kwa dini wa media mara hiyo tukitaka viati holy communion yo atu wote kwa dini wa social media atu wale na yo hapa ile ya Yesu ni akuja ndio kwa yeye kwa ngore wakati laini kila mtu riu ri hau niho andu moragira njira na nie ndaugire atiriri nengera andu mene manyende no ndire hujia ma. Holy communion ndeheagwo ciana holy communion ndeheagwo anybody eheagwo andu ahonoku na mundu wage ni ukuhe holy communion is your spiritual father not everyone. We no wathi kuu nduri muhonoku ndunahunjirio honoke ndunerwo utige mehia ndunerwo wetherie wathi ukaheo ki holy communion. After that what will happen? Ikiona mundu auma kuu agikore muici athi agatuika muici international nda heo holy communion na ni muici aheo ki holy communion. Agikoe we mutharia wigitharia waheo holy communion wigitharia uthia riu watuika githaria international nginya uthia nginya na
nginya na athuri ene nginya ikori uthiaga na kiria ri ikori uthiaga na one more than two men riu gukorwa riu we international uthiaga nginya na athuri ene kanitha-ini nya ono anybody wa muona ukaigua gukoma nake no heo holy communion you are not holy no athi kuheo tondu meka atia ni maraheo no nyito horo cio riu holy communion ikorwo nduri muhonoku ri muturire waku no ucio tu wa mehia riu waheo holy communion wi mwihia uthia gutuika mwihia totally makiria watuika mundu muru muno aikori uiyaga ngoko ri wathi kuheo kiria holy communion wambagiria kuiyana miciga uriyaga riu ngari uriyaga mabengi tondu waheo holy communion. The other thing tutaumite hau pastor ha holy communion tondu ni tugithia makanitha na tukona tuihurite kanitha holy communion ni arehona igathirurukio kuri andu othe kwi andu makwiraga ni tukaria Sunday muthi mwiharirie no nyende kumenya kana he mbiriria mundu agirwo gukorwo agika tondu nuga angikorwo mundu ni atharagia makiria ni mehaririria mariku mundu ucio agirwo gukorwo ehaririirie niguo oke amukire mwiri wa Jesu ri mundu uri wamukagira one thing no nginya ko muhonoku thoko emonoku ri hindi ya kwamukira andu ni meragwo mehariririe ngoro ciao metherie ki ngoro ciao ko ni kuheo ihinda ria gwitheria uthi uri holy gitumi gia itu holy ni ndu wake holy communion it is holy koguo mundu ucio uraria holy no nginya onake akorwo holy nethiĩte agetheria mbere ya Ngai akera Ngai amuohere mehia make akera Ngai thondeka fellowship yakwa agathondeka fellowship yake na Ngai ũguo agĩthiĩ mbere ya Ngai rĩ nĩetĩkĩrĩkaga ti kũrĩa tondũ andũ nĩmararĩa holy communion aca no ona thikũ ici rĩ andũ meragwo matangathagĩrwo makerwo tarĩki fulani ni muthenya wa guthi kuria holy communion na mathia kuria tu mathia kuria na sacrifice ndenda unjiria tiriri aiko tiuga ngari ni holy communion ria gona sacrifice matiko kiuga tiriri geshinja matiko kiuga tondu taru korora he holy communion tutigana ri maybe give ye or ina pesa iria kiumire geshinja makarihira uguo ni ukuriha ni kurihira uguo ni kurihira riri holy communion hafu hena undu ungi ndenda kumera mundu haririe nyamu iyo ri ndumenyaga iharirio na ki ndenda kuhumburia andu maitho nyamu ino itagwo holy communion tondu mundu aria after kuria ri ukona kumania na hindi iyo ri ona mundu ucio wa muhe ona ungiigua uru wake ona no rumane na rumo nginya social media ini na rumo ukaribu aci mararumana no ki no ahonoku tondu no waria ma mundu agakuruma akwira ngui agwita ngui na ni mundu muhonoku ikohori communion ni kurumana ni ukuria na witane ngui ri tikuga iyo igina kira ina maroho matari mega ni ukuria no rumane ni ukuria no wike anything tonona mundu andu after kuria holy communion iyo makoragwo majoina yani ntari covenant mekagira tondu holy communion is a fellowship tondu matuika fellowship matuika mwiri ucio omwe wewe wa PCE ri no athi kuheo holy communion mubaba that means wewe no atuika mwiri omwe na kanitha ucio wathi gwika atia kuheo which means wewe umako ucoke PCE ri ni kuigua nduiganĩire PCE
Uma kuu thicoke full gospel ni kuigua ndu iganaire ki full gospel. Uma kuu ucoke uthii redeemed ni kuigua ndu iganaire ki redeemed. Kuigua hena maroho marakuguciria wiki ate okuri urari. That's the other thing. That Holy Communion ugaga is just not an Holy Communion. Kwina ingi thondekagwo nginya igekirwo thakame nini itu ndiri maithe tumira hau wega pa ngoro tumamenye tondu there's an argument irari kuhithindi na ahujia makauga mundu akauga atiri nie tegutumire tu nie ndi pastor Israel ndingihea ndo divei ndimaheaga soda ugekauga atiri nie ndingimahe soda ndimaheaga mai mangamarathima magatuika holy hau atena na raibina ugende raibina ugende rukuseni ni hega ndo rukuseni ndikuma ndo that the original bit ni nakasho riu ndivei ithondekagwo ri ungirora thiku ici ina maundu maingi muno mundu ucio ri okora mundu ucio hena magongona mangi atonyire ni magongona make ma thakame koguo athondeka nyamu iyo ri ni acokaga agatukania na ki na thakame ya ndui ya nyamu kana ya mundu ya nyamu kana ya mundu ona ya mundu ona ya tu yes on hena maundu mahithitwo inyui mutimenyaga no ninginagira Ngai ni ahumbura githie maundu ni ukuona ona divai igithi guthondekwo ri no wone ona muhunjia we mwene no athi eke atia eteme handu thakame eke atia eiteke thini wa divai iyo riu mwanyua divai iyo mutuika brain washed na nikionaga andu othe mathia kunywa divai iyo mundu auma kuu ri ndatuika mundu kawaida hindi ciothe aina rwimbo rwao kwa mundu ucio no muhunjia ucio riu ndita hena undu ndirenda kuria ni ndirenda kwaria riu ndiruma kwa divai riu ndenda guka uhoro wake wa itambaya gacibu na mai na ihato riu ri mundu wetagwo Petro ni ahoyagira ki itambaya igatwarirwo arwaru mageka atia makahona tondu nyona ahunjia ingi kuga wewe mnapiga vitambaa na Petro alikuwa anaombea watu vitambaa. Petro ni ahoyagira ni era mundu okana gitambaya tio waheanaga eraga mundu okana gitambaya hoere okana gitambaya akahoera ugathikagirira murwaru na kahona ona ni ndanera andu mena arwaru ki thibitari ngera mama ukana cukoci ucio wina guo ngahoera cukoci ngamura thigirira murwaru na thibitari ni kugira murwaru na murwaru ekete ahone niwa to no go transfer kido gito anointing thini wa gitambaya kino wakihoera no kera we wathi direct gitambaya kiuthio muigire no muigire na witikio ndukamuire utari na witikio Riu Petro ni ahoyagira itambaya icio no wonire handu Petro ethirie kindu giki kirendio ri nigetha kihonie mundu ri hinya wa Ngai ni wendagio kindu giki wagura ri na wacoka watwara gwaku ri ati nigetha watonyie nyumba ati nigetha irathimo ciuke ri kindu kiu gietagwo muhianano gietagwo ki muhianano giothe wagura ucoke utware gwaku ati tondu kina hinya wa Ngai tondu hinya wa Ngai nduguragwo indo cia muganga nicio iguragwo na gutuika kwa muganga utina kindu gia tuhu kwa muganga utina kindu gia ki gia tuhu o kindu giothe kirendio nigetha giguteithie ati kina hinya automatically
it becomes an idol worship. Tono akiga hau nyumba ateke na hinya wa Ngai. Ti Ngai we mwene no ni muhiano no. Alafu ri kamuhiano kau gitamba kiu ati wathi waiga hau nyumba-ini yaku ri ati nige gwikate nige guteithia. Ndanahũrĩrwo thimũ nĩ andũ aingĩ mũno makĩnjĩraga pastor vitambaa nani atanitolea kwa nyumba kuma ndarehe itamba icio pastor mwana wakwa nĩ arwarire kuma ndarehe itamba icio thĩna ũrĩa nyonete pastor kwĩna ũngĩ erirwo athi ohe kĩ ũrĩrĩ rĩrĩa ohire ũrĩrĩ ngũngũni iria ciokire ũrĩrĩ mũthenya ũcio nĩtagũtũmwo ciatũmirwo ani pastor wamwĩte akohe ũrĩrĩ rĩrĩa ohire gĩtambaya kĩu ũrĩrĩ ngũngũni ciokire gwake gwatuĩkire headquarter ya ngũngũni ageririe kũingata kũraga ngũngũni icio itirakua ngũngũni yarũga kũrũga nginya no ikũrũgĩre we thutha kuohana gĩtambaya kĩu wĩna ndenda kwĩra andũ a Ngai nĩ njũĩ hau ũguo we nĩ njũĩ maybe we wahota kwa wĩ mũcirika wa mũndũ ũcio wendagia gĩtambaya kana maguta kana maĩ no nĩ gũkwĩra life ũcio nĩ ũganga ũcio nĩ ũgo hinya wa Ngai ndumanaga na itambaya hinya wa Ngai ndumanaga na maĩ hinya wa Ngai ndumanaga na maguta hinya wa Ngai umanaga na rĩtwa rĩa Jesu the name of Jesus. We have only name, one name. Rĩtwa rĩu tu no rĩhonagia ti itambaya ihonagia nĩ rĩtwa rĩa Jesu rĩhonagia rĩtwa rĩa Jesu nĩrĩo rĩhonagia na njũĩ thakame ĩmwe tu yaitĩkire mũtharaba-inĩ. That blood is the only one that can make us whole. Thakame ĩyo no ĩngĩtũma twĩtĩkĩrĩke na Ngai kwĩ Ngai ti itambaya ti maĩ. Jesu amaingatire nyũmba-inĩ yake magĩka kĩ magĩka biacara nĩkĩ methagia nĩmatiethagia indo nĩkĩ gĩatũmire Jesu oe rũthanju amarige ko Jesu ndaingatire andũ acio kanitha-inĩ rĩ basi tũngiuga rĩu kwendia itambaya Jesu nĩahĩtũkirie kwendia maĩ Jesu nĩahĩtũkirie maĩ macio heagwo atĩrĩrĩ ũgathiĩ ũkamĩnjia hau wĩra-inĩ rĩ atĩ customer igabanga raini rĩ maĩ mathira customer ikora nĩgetha ũgĩre mangĩ wagĩra mangĩ ũkamĩnjia customer igoka igabanga raini maĩ mathira customer igeka atĩa koguo we ũtuĩkaga kĩndũ ũtuĩkaga ngombo ya mũndũ maĩ mathira ũhaice ngari ũthiĩ Mombatha ũgĩre kĩ maĩ mangĩ ũgũtũra ũguo nĩkĩo wĩragwo atĩrĩrĩ ngoma ndarĩ na kĩndũ gĩakĩ gĩa tũũ ona kwa mũganga ũngĩheo kanyamũ rĩrĩ ũngĩheo kanyamũ rĩrĩ mũndũ ndaheo kanyamũ ga kũruta wĩra ĩtagwo nĩ irici ũkĩheo kanyamũ gaka ũrute nako wĩra ũrute nako wĩra rĩ basi wakinya hwainĩ ũgacokia mũthenya ũcio ũngĩ ũcio ũgeka atĩa ũkagĩra wakinya hwainĩ ũgacokia ũkagĩra ũgacokia we ũragĩra itambaya rĩ we ũragĩra maĩ o mũthenya rĩ ũrute namo wĩra rĩ na ũcio ũrathiĩ kũgĩra indo cia iruci cia mũganga we ũtiganu waku na mũndũ ũcio wĩha gũtirĩ andũ a Ngai hingũkai maitho tondũ nĩ muorire mũno bũrũri ũyũ wa Kenya andũ nĩ morire mũno itambaya kĩguĩ ũndũ bani ndanahũrĩrwo thimũ nĩ andũ aingĩ mũno makĩgiĩkaga nĩ ũndũ wa itambaya icio pastor tũgwĩka atĩa kuma ndoya gĩtambaya gĩkĩ mũtũrĩre wakwa no athũkire mũno kwĩna ũngĩ woire gĩtambaya mwana wake arĩ mũgĩ mũno no rĩrĩa oire tu gĩtambaya kĩgira mwana kumana na hĩndĩ ĩyo mwana mũranyita kĩndũ cukuru maũndũ macio mothe nĩ ũgo ũcio nĩ roho wa ũgo mũthenya ũngĩ ona ko mũndũ no arore clip-inĩ ciakwa cia YouTube kwĩna mũthenya ndacinire itambaya ndareheire itambaya na ngĩcina gũkũ kanitha-inĩ andũ mathia ta nyoka magwa thĩ makagaragara ta nyoka thutha wa itambaya icio gũcinwo nĩ maugĩte pastor nĩ twathĩnĩka mũno
tuthinikite muno kindu giothe kirendio ni muhunjia ndukanagure ndaguthaitha kindu giothe kirendio ni muhunjia ndukanagure ona angikwira hinya uyu ni wa Ngai mahinya macio maingi ri mautagwo Mombasa mautagwo TZ Sumbawanga kana Nigeria ungiona muhunjia aikaraga akwenda Nigeria umaga Nigeria mundu different tondu gwiciria headquarter ya maundu maria maukora muingi ni Nigeria ahunjia a Nigeria ni moe ko brainwash andu muno ahunjia a Nigeria ni andu moe ko brainwash andu muno na ni gucokera ndacokera ahunjia a Nigeria na cult iria nene muno ci Nigeria cia ku brainwash andu ati andu makiruga mwaka ri hena pastor mo wa Nigeria ati andu makiruga mwaka atambukite kuguru uguo mundu aragira thiini wa kuguru ati ni kuruga mwaka atera close 2024 from 2023 aragira gatagati wa kuguru gwake andu othe nginya atumia akuru othe na thuri na ngiri ciao na mathuti macio mao ati mundu aragira maguru gatagati wa maguru ma mundu ati ni kuruga mwaka aya ugoka mwaka uyu ungi mbesi karuga mwaka uyu ungi riu ri Kenyans higukai maitho ndanako nginya na Nigeria WhatsApp yako ikora biu na mundu akahurira muhunjia mwega tu muhunjia wa kuma Nigeria akahurira praise God man of God no kuwa the man of God ukaigwa biu hau gude nari ta mundu wa Ngai hena urito it's God man of God you have started a WhatsApp group it is internationally can I add you kamera it's okay akaja there is a code coming read for me that code wala makodi ya WhatsApp yako ikadisappear kabe yari wekate WhatsApp yako ikatumirwa ndo message I have a sick baby who is admitted in Kenyatta hospital Nigerians all Nigerians are bad but 80% ya Nigerian preachers ni scammers na ni ora makora online mele gimuno online TikTok ukona ginya in fact ana America Nigerians liko ikatu maraika maskamete ado muno ginya mafegi-ini ginya ko the funny thing ati mu Nigeria ri no tore hunjagiria andu kanitha-ini waku na matie makinya nginya ngiri 5 kana ngiri 10 no mu Nigeria no oke muthenya ucio ri na andu marute milioni 2 mu Nigeria ni uka kanitha-ini no igwa nginya mundu umwe kauga ni ndaruta taito yakwa na muhunjia we ndungiruga mauge ati ndungiruga mate weciria hena muciri kongi kunengira taito no mu Nigeria ni akuruga mauga uguo uyo nginya acirika 10 ni maruta taito na wone nginya ni kwa uma ngiri milioni 10 karibu riu ri na acirika nginya kundihira nyumba matingihota kundihira ri mena mahinya matari ma kawaida mena mahinya matari ma kawaida ndeta gufundithia andu types ya ganga in the ministry type ya ganga nigetha ungiona mundu uyu ungimenya ati mundu uyu ni muganga ugathitukania bas one thing mundu wothe uretia mbia nigetha onwo ati woka ri itagwate consultation fee muhunjia wothe uretia consultation fee ucio ni muganga ikira tiki andika hau muhunjia wothe urakira consultation fee muganga muhunjia wothe utarahunjia andu mahonoke ni mathabahu kuma Januari nginya Januari ucio ni muganga
Mũhunjia wothe ũka akoya kĩndũ oke na thimbu kanitha-inĩ atega ũguo thimbu ũguo ageka ũguo andũ makagwa ũcio nĩ mũganga. Na tũthimbu na kĩrĩa ũcio nĩ mũganga na hĩa. Njĩra atĩrĩrĩ, hinya ũyũ rĩ wĩ thimbu-inĩ rĩ atangĩgwĩka rĩtwa rĩa Jesũ rĩ ndangĩgwĩka rĩtwa rĩa Jesũ andũ magwe, no thimbu eka ũguo rĩ andũ makagwa. Ndĩrenda mũkũrane aganga na andũ a Ngai atĩ thimbu na ndaragwĩta rĩtwa rĩa Jesũ, ndaragwĩta rĩtwa rĩa Jesũ nĩ andũ othe mageka atĩa ũngĩ nake eka ũguo agũthithia thimbu ũguo thĩ andũ othe makagwa. Thimbu nĩ ĩkoragwo na maũndũ. Thimbu ĩno rĩ ĩkoragwo na Ngai thĩinĩ. Angĩkorwo thimbu ĩyo ndĩgwĩtagĩrwo Jesũ rĩ angĩkorwo ndĩgwĩtagĩrwo Jesũ rĩ no thimbu ĩgakururio thĩ rĩ andũ makagwa rĩ ũcio nĩ mũganga. Kwĩna kĩũndũ kĩhana na nĩ njũĩ ahunjia aingĩ nĩ mekũmena mũno nĩ rwa kuga ũguo. Mũhunjia wothe ũhuhaga microphone-inĩ mũkagwa atĩ ũguo atĩ haya pokea ndio andũ othe makagwa. Ndio nini na ndanagwĩta Jesũ ndio andũ makagwa. Ũcio nĩ mũganga. Nĩ njũĩ ahunjia aingĩ nĩ mũkũhũrana na mahiga no nĩ ngwĩtĩkĩra kũhũrwo ta Stefano nĩgetha no njĩre andũ ũhoro wa ma. Mwanyita kuga kĩ microphone andũ makagwa. Mũhunjia wothe ũngĩũka na eke kũgũrũ ũguo andũ magwe. Ũcio nĩ mũganga. Haya tarĩ gũpepeta rĩu rĩ ndaragwĩta rĩtwa rĩa Jesũ rĩ kũgũrũ gũkũ kwĩna kĩ kũgũrũ gũkũ kwĩna kĩ. Ahunjia othe mendagia maĩ, othe mendagia maguta, othe mendagia itambaya, othe mendagia ihato, mendagia rings, acio othe nĩ aganga. Nĩ njũĩ nĩ mũkũmena mũno tondũ nginya andũ aya metagwo atĩa ciana cia kĩ ciana cia nĩ ciana cia the true Jews. Nginya nĩ nyonete the true Jews thaa ici marathiĩ nginya kũrĩa aganga. Kĩu nĩ kĩrumi. Icio nĩ maranyita who are the true Jews in Kenya. The true Jews nĩ Agĩkũyũ na nĩ ngamaruta how kuga the true Jews. One thing nĩ ũmenya atĩrĩ Mũgĩkũyũ rĩ ũtirĩ mũndũ ũngĩruma Mũgĩkũyũ. Mũgĩkũyũ nĩ mũrathime na ũngĩmenya the true Jews gũtirĩ mũndũ ũngĩruma kĩ the true Jews. Mũgĩkũyũ ona angĩthiĩ Ũganda nĩ egũtherema. Mũgĩkũyũ ona angĩthiĩ Ikamba-inĩ nĩ egũtherema. Mũgĩkũyũ ona angĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo kĩ Gĩthumo nĩ egũtherema. Ona agĩthiĩ Gĩthii nĩ egũtherema tondũ nĩ rũrĩrĩ rũrathi the true Jews. Koguo rĩ nĩ kĩndũ kĩramakia nginya the true Jews rĩ no marathiĩ kũrĩa aganga. No marathiĩ kwenderio itambaya, no marathiĩ kwenderio maguta, no marathiĩ kwenderio ihato na maĩ. Kĩndũ gĩothe kĩrendio nĩ mũhunjia. It is called an idol. Mũhianano. Na andũ aingĩ mũno thaa ici mena mĩhianano nyũmba. Na eko gwaku wĩna itambaya cia mũndũ ciao ũbangĩte nyũmba ĩyo nĩ mĩhianano. Nĩ gũtũma ũthire. Nĩ gũtũma ũthire na nĩ ũkuona ihenya mũno. Nĩ
nĩ ũkuona ihenya mũno tondũ nĩ kuona andũ aingĩ arĩa manaheo itambaya icio ona mangiuga nĩ matherema rĩ matheremaga just a period of 1 year na 2 years after that indo ciao ciothe igekate ikoyo igathiĩ. How comes mũndũ ũcio ũrendia indo icio rĩ nĩ ũratherema na acio arũmĩrĩri ake othe magatuĩka nĩ athĩni akũhoya hoya. In fact, na haya harare na pastor haya na debate. For example, ni wewe pastor na ndipio nina rejeli na mwingine mwana wako ngede sisho kina ati wewe pastor wewe no rade no shirika kwa ati ya dini. What is that? Rĩu rĩ akagwira atĩrĩrĩ wĩta pastor rĩ ũngĩtherema no nginya ciana ciaku cikiate itherema. Yes. No iko we no watherema na ciana ciaku igathĩna. Kwĩna mũndũ ũrahĩmbĩrĩrio. Hena thĩna, hena mũndũ ũrahenio hau. Hena mũndũ ũrahenio. He mũndũ ũrairwo. Niĩ nĩ njĩraga acirika arĩa Ngai ahete gũkũ. Ngĩikara nawe mĩeri 3 na nyone ndũratherema nyone hatirĩ ũtiganu nĩ ngũkũingata. Nĩguo njĩraga andũ. Tũgĩikara nawe gũkũ atĩ ũke ndũrĩ na wĩra mweri wa mbere wa kerĩ wa gatatũ ndũrĩ na wĩra ũkinye mĩeri 3 ndũrĩ na wĩra nĩ ngũkũingata. Sure, nĩ ngũkũingata. Tondũ kwĩra gũkũ ũrĩ gũtirĩ irathimo ciaku. Thiĩ wethe kũndũ kũngĩ. Twĩkara nawe mwaka ũmwe atĩ no kũhoya hoya pastor ndina irio pastor nĩ hingĩirwo nyũmba. Ai! Ucio nĩ rũhoro rĩkũ? Angĩkorwo nĩ hetwo cabi cia kũhingũra rĩ no nginya ngũhingũrĩre mũrango. Na wĩke atĩa? Ngĩkũke. No njuge one thing. Na nĩ njĩraga andũ kuma ndambĩrĩria kanitha ndaregire roho wa gĩkuũ thĩinĩ wa kĩgongona ndaregire roho wa gĩkuũ. Rĩrĩa Ngai tondũ rĩu no andutire gĩkuũ-inĩ rĩ kuona ndigũtuĩka mũhunjia wa gũthika andũ. Na nĩ makuma ndambĩrĩria ministry nĩ njugaga ndiĩ ndathika mũcirika ona ũmwe na njokagĩria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa atĩrĩrĩ Ngai acirika ũrĩa waheire mũndũ oka emũrwaru ndĩmũhoyagĩra akahona ti gũkua akahona. Koguo ndiĩ ndathika mũndũ na nĩ njĩraga Ngai ndũkanetĩkĩre thike mũndũ. Njĩraga andũ Ngai mũndũ ũrĩa ũyũ nĩ gũkua rĩ akue nĩ ũndũ wa ũkũrũ ti mĩrimũ. Akue nĩ ũndũ wa kĩ wa ũkũrũ ti premature death atĩ mara nĩ ũmakũrũ nĩ aringwo nĩ agũthwo nĩ ngari no. Matirĩ kuo ũguo aca. No kwĩna mathabaũ wonaga atĩrĩrĩ Sunday o Sunday ng'ania nĩ akuire. Sunday ngina nyina wa ũrĩa twarĩ nake no nĩ arahurũkire o yuthi witũ nĩ arĩ gũkũ nĩ arahurũkire rĩu rĩ handũ ha gũtuĩka atĩ nĩ mathabaũ marĩa mena kĩrĩa mena muoyo rĩ magatuĩka nĩ mathabaũ magatuĩka nĩ mocarĩ. Angĩkorwo wĩ kanitha ta ũcio andũ marathikwo every Sunday ĩyo nĩ mocarĩ. Teng'era kũu ona ndũkahoya rũtha teng'era kũu ũre. Angĩkorwo wĩ kanitha wa kĩrĩa wĩna kĩrĩa welfare yake ya mathiko. Welfare yake nĩ ciama ciake ciama cia mathiko. Ũkona kwĩna kĩama gĩake kĩa mathiko na andũ nĩ marutaga kĩ nĩ ũtaga mbia. Wewe nĩ ũraruta mbia cia mathiko na ndũgĩ wakua rĩ no nĩ ũraruta mbia ciake wĩ kĩama-inĩ gĩa kũruta mbia ciake cia mathiko. Rĩu rĩ angĩkorwo nĩ gwĩkĩra account ya mathiko rĩ account ya mathiko rĩ it is an altar itself. Nĩkorwo nĩ altar ya gĩkuũ rĩ ndĩkwambĩrĩria gwĩtia kĩ kwambĩrĩria gwĩtia ikuũ. Na nĩ kuona aya me kĩama-inĩ kĩu nĩo mambagĩrĩria gwĩka atĩa gũkua. Kĩama kĩa kĩ kĩa mathiko. Angĩkorwo wĩ kĩama-inĩ kĩa mathiko kumania na ũmũthĩ ndagũthaitha ume thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ti kuga atĩ ndakua rĩ ndikona mũndũ wa gũthika no ngũrie ũgakua rĩ nĩ wĩ mũthenya waku wa gũkua. Ũramera matigethike me muoyo. Nkwĩragwo wĩthike wĩ muoyo. Tiga gwĩthika wĩ muoyo ũrethika atĩa wĩ muoyo. Niĩ njugaga atĩrĩrĩ kĩama kĩa mathiko harĩ niĩ reke gĩikare
wenda kunjira ndakua ri muthenya uria ngakua ningaga mundu wa guthika na ndungia ndiga ikona nginya na ciana ciakwa nginya ciana cia kiroho nigakorwo nacio nyingi muno we no ngikue njage mundu wa guthika atu rathike twara watonya kiama-ini kia mathiko nigetha wakua ndukanage mundu wa guthika aca uma kiama kiu ndaguthaitha ume thiini wa ritwa ria Jesu ni ukorwo handite kigongona giaki kia gikuo thiini wa family yaku thiini wa muturire waku kahanda kigongona giaki gia gikuo ehera fiu kwina heno itarenda gwika ati kuriganirwo ni horo uyu wa kiria ndonire hena horo uyu ati andu maraheo gitambaya waheo gitambaya kiu ri ati ukero uyu murwaru muno ri urute kauthi uri uri fiu wina hakiri ciaku mundu mugima na hakiri ciaku ri uria gitambaya uria uthi na gitambaya waria gitambaya kiu ukiaga atia gukua tondu nginya medikali uraria gitambaya rurigi waria niki mararĩa makameria riu ndenda uthi uikare thi biu aikorwo wi muhonoku biu we kana urahonokire oro riu nikwenda uthi wiyurie biu ri mundungata ya Ngai ri no akwire uria gitambaya kana no akwire uria uthi na ni mararĩa ni marĩte we akĩrĩa gũkona mũndũ nĩ ũndũ wĩ gũkũ ndionete nĩ makoretwo makĩrĩa maũndũ macio thaa ici rĩ kwĩna andũ aingĩ mũno thaa ici ona kwĩna andũ aingĩ thaa ici ICU andũ aingĩ nĩ arwaru nĩ ũndũ wa kũrĩa kĩ uthi ũcio wa gũtonya thĩinĩ mundu uyu uramwira muri itambaya ri aiko ndarenda kumusacrifice ri aramwira muri nigetha mwikete ni makue waingira thĩinĩ ũkogoga it's a sacrifice wana ukenge marahego nona nyamu no tukaga iroda ita kwa deto unakunywa deto uthambie taka urugiro kwaga ũmenyo deto what is deto kunywa na jiki nĩ mahinda ma mũthia ndå no nginya tũcokerere Ngai tondũ andũ nĩ maumire njĩra-inĩ cia Ngai andũ nĩ magire kũhunjia marahunjia mbeca matirahunjia marahunjia mbeca hena mũhunjia wendagia itambaya ona rĩu ngũthi nĩ orire bara no nĩ gũkũcoka endagia ona ti itambaya endagia maguta na maĩ na ringi cia gwĩkĩra rĩu hena mũcirika wakwa ũmwe arĩ gũkũ athire kũu na akĩrwo pastor ũcio wanyu nĩ wa ngoma na nĩgetha wĩtĩkie nĩ wa ngoma rĩ kũraruta wĩra ũrĩkũ ngĩmĩra acari tarĩthi ũrehe nguo yaku ya acari ngĩmĩtwara kũrĩa ũguo gĩgĩikara kũu ciumia igĩrĩ akĩrwo thiĩ ũtware kĩgongona-inĩ gĩake wone gĩgĩthira rĩrĩa arehire gĩtambaya icio rĩ na akĩrwo ndũgatware we mwene etha mũcirika ũmũtwarĩre atware kũu mũcirika ũrĩa aheirwo tu gũkinya nyũmba ũguo mũcirika ũcio reke arware mũcirika ũcio reke ambĩrĩrie kũharwo reke aturwo nĩ mwĩrĩ wothe nginya akiuga mbu nĩguo ndahũrirwo thimũ ngĩrwo pastor nĩ gũkua ndĩrakua nĩkĩ nĩ itambaya ngohetwo nyamũ ici rĩ atĩ ciũke kĩgongona-inĩ nĩgetha kĩgongona gĩkĩ atĩa gĩthire umenye ona makanitha-inĩ macio mũrĩ rĩ kwĩna agents nĩngĩ mũno thĩinĩ wa makanitha kwĩna agents oro nĩ cirika no nĩ agents na kwĩna arĩa nginya mangĩenda mũhunjia athire kwĩna arĩa nginya matũmĩtwo nginya makanitha mathire kũu kũrĩa mũrĩ hoerai ahunjia arĩa marahunjia ũhoro wa ma mahoerei mũno
tono me ina very me danger in me clear they you got it me ina very danger season ahujia le mara ahujia ro ama they are being hunted ko ginya bible le katiri bible cia mari ne ro yo na igacinu bible cia de kito ho ama ne ro yo na igacinu Deu mwana kesio deu nyamo icio ndacio ndahoire mutumia ucio na nagi confess ni heo na rĩrĩa ndacinire nyamo icio the following day nĩguo watwĩkire atĩ hena mũhunjia mũnene mũno wanyitirwo agĩkate gĩtwarwo thĩinĩ nĩguo maũndũ macio magwatwĩkire anga mamanyeka ndĩ macakahora na kĩ gĩtwĩka nginya nĩmekate nĩ manyitwo na kanitha ũcio ethera in Kenya ahunjia matiahunjagia rĩu mũhunjia ũcio arĩ coka ũbara-inĩ nĩ orire agĩthiĩ na kũrĩa gwĩtagwo kanitha wa maũ athiĩ kũhithana kũu ngĩrigwo agĩkorwo nĩ ahunjagia marĩ nĩkĩ gĩatũmire rĩu ore bara-inĩ athiĩ akehithana kũrĩa na nĩ kũmera nginya andũ arĩa marathikĩrĩria gũkũ ũguo no korwo wĩcoka around coka gũkũ kwĩna mũhuru kwĩna mũganga nĩ kũrĩ mũganga ũcio wendagia itambaya wendagia maguta na maĩ na kĩ na nginya hena mũtumia wokĩte gũkũ mũthenya ũmwe akĩrĩraga mũno enderio rings na rings icio rĩ kwa hapenire ndiwe arutire atĩa ikiũra hĩndĩ ciothe okagĩrwo nĩ andũ ũtukũ nĩwe tũrenda indo citũ nĩcio tũrenda okorwo ndũgũtũnengera indo citũ we nĩwe tũgwĩka atĩ we nĩwe tũkuoya okire gũkũ akĩrĩraga mũno na ngĩmũhoera ngĩmwĩra rĩu wacoka kũu nĩ haku so agaka maihũrĩte everywhere in the name of nĩ ahunjia na njũria atĩrĩrĩ pastor nyambe ngũtinie tondũ ta rĩu mũndũ no athi kanitha athiĩte o kũgoca na worship the true God no with the time ũgekora nĩ waingĩrio thĩinĩ wa kĩũndũ ũngĩhota gũthitũkania atĩa the true gospel na aya mena maũndũ matarĩ mama the true gospel rĩ nĩ mũndũ ũrahunjia about righteousness mũndũ ũrera andũ matige mehia niĩ ndikuona atĩrĩrĩ kanitha-inĩ rĩ ndikuona atĩ kanitha-inĩ kĩgongona-inĩ pastor arĩ kuo na ũgakora praise and worship atĩ tũguo tũkinyĩte haha ũguo na pastor ndarĩ na thĩna ũgakora nginya andũ kanitha-inĩ niĩ ndiuga atĩ I'm not against mĩbuto no ndigwĩciria nĩ wega kanitha-inĩ andũ gwĩkĩra mĩbuto praise and worship gwĩkĩra mĩbuto hena pastor ndaiguaga ena ngumo mũno nginya mabundithio make ngakenaga mũno nĩ ũrarutana no rĩrĩa ndathire kanitha-inĩ ngĩkora nginya mũtumia wake ekĩrĩte kamũbuto kahana ta gathabuni kahana ta gathogithi nginya ũkonaga nginya haha harecora icungwa na nĩ mũtumia wa pastor rĩrĩa ndathire kanitha-inĩ ndamarorire ũguo ngiuga Ngai nginya ngĩigua thoni nĩ praise and worship angĩkorwo mũhunjia ũcio rĩ nginya ndaratĩa kĩrĩa kĩndũ gĩgwĩtwo altar altar nĩ gũtonywo na anybody andũ nĩ megũka nginya na mĩbuto in that altar andũ nĩ megũka nginya na kĩrĩa na tũkuo tũkuhĩ mũndũ ena gakuo kaigana ũguo na nĩ praise and worship oya nguo rĩ oya moko igũrũ rĩ Nairobi yothe ũkorwo ĩnja rĩu rĩ righteousness no nginya yume harĩa kĩgongona-inĩ hau kĩgongona-inĩ ũkona nginya kwĩna andũ aya marahũra ngita ũkona nginya kwĩna andũ makĩndĩte njuĩrĩ nĩ arũme makĩndĩte njuĩrĩ just imagine mũndũrũme agakwĩnda njuĩrĩ na nĩwe wĩ president and worship na nĩ akĩndĩte njuĩrĩ is that biblical
Andũ makiuga nĩ modern. It's a modern gospel. Rĩu ndenda marera matikaingata o kĩhunjia-inĩ. rĩu rĩ nĩ kwenda Andũ amaingata nĩ magũthiĩ ndaci-inĩ kũgithio. rĩu rĩ Rĩu niĩ ndĩmenjaga niĩ ndĩmenjaga tondũ niĩ tawa rĩ to ũtheri rĩ no nginya nyonie andũ ũtheri. Yeah. I have the power to command. Mũndũ anoka gũkũ rasta kiumia kĩa mbere gĩa kerĩ gĩa gatatũ gĩa gatatũ ndahũire Ngai na ngĩhoya authority ngĩmwĩra brother come here na ngĩmwĩra Ngai anjĩra ngwenje atũririe maru na hĩndĩ ĩyo rokĩte na magathĩ na ngĩenja. No nyende tũke hĩndĩ ĩmwe twarĩrĩrie ũhoro wa mĩkĩrĩre na ũguo ũratwĩra biblically ũrĩa yugĩte. Ũhoro wa mĩkĩrĩre mwĩhumbĩre wa mũtumia mũndũrũme kwaga gũkĩnda nĩkĩ ũtwĩre kũringana na Bibilia. Tondũ tokorwo andũ aingĩ matiũĩ Bibilia-inĩ. Nĩ ngamera mũthenya ũcio rĩ nĩ tũgũka twarie ndeto icio no kĩrĩa njũĩ in the altar-inĩ nĩguo andũ mekagĩra my dress my choice no nĩ njĩraga mũndũ ũgĩũka kĩgongona-inĩ kĩa Ngai rĩ ũka wĩhumbĩte wega na nĩ njĩraga niĩ praise and worship niĩ ndĩ na rules ciakwa njĩra every praise and worship ĩkorwo nĩ nguo ũka na nguo ikinyĩte gũkũ thĩ ti kuga atĩ nguo nĩyo righteousness aca na mũndũ ũcio wĩ kũu rĩ ndagĩkorwo na kĩũndũ gĩa kuga atĩ aya mara worship rĩ onage magũrũ maku karĩmwo nĩ kũgĩka atĩ kũhoya onage ciero ciaku cia magũrũ karĩmwo nĩ kũhoya nĩ wĩhumbe wega na tiga kuo karakũnyita karonania nginya nguo cia thĩinĩ ũrĩa cicorete aca ĩkĩra nguo decent ya gũthiĩ mbere ya Ngai rĩ ona wahoya rĩ mũndũ nĩ agũthikĩrĩria mahoya ndagũkũrora ũguo wĩkĩrĩte so nĩgũta mũhunjia rĩ nĩ amenyekaga ona ũrĩa arahandũ kĩ altar na altar ĩna mwaki ndũngĩrigwo nona nĩiguaga nginya presence ya Ngai ũkinya handũ ũkaigua kũndũ kũu kwĩna Ngai. No ĩkorwo rĩu praise and worship rĩ mũndũ araina rwĩmbo rwa mbere rwa kerĩ rwa gatatũ rĩu ona ndũraigua nginya ona ndũrabiri gũthiĩ mbere ya Ngai nginya mũtindikagĩrĩrio ta ng'ombe kwenda mbere za Bwana ambia Bwana akusamehe ambia Bwana nĩ what I know pale hena presence ya Ngai mũndũ ndera gwathi mbere ya Ngai aigua gwĩtũra kĩ mbere ya Ngai hinya ũcio ũramũdrive gwĩtũra mbere ya Ngai nginya ũrĩraga maithori nginya ũtagwĩka ũtakũhũrwo to mũhaka ũhoro makobi atĩ nĩgetha ũrithe ũkorwo maithori nĩ mekate in that presence ndũhotaga gwĩ control in that presence ũigua atĩ nĩ wĩka atĩa kwĩtũrũra mbere ya Ngai kwĩtũrũra mbere ya Ngai na mũhunjia ũcio ona arũgama hau ahunjia kiugo kĩu ndĩrabatara kwĩrwo sema amen igua tu ona ahunjia igua amen nĩyo ĩroka amen amen you are connected toni njũĩ kiugo one thing Ngai nĩ akũhe kiugo ya kũmĩrĩria andũ akũhe rĩmwe kiugo gĩa gwĩka atĩa ya gwaka andũ na rĩmwe gakũhe kiugo gĩa gwĩka atĩa ya kũribiko ti hĩndĩ ciothe nĩndĩrona mũndũ agĩthi mũrĩmo nĩndĩrona Ngai akĩrathima mũndũ haha nĩndĩrona ũgĩaka nyũmba nĩndĩrona ũkĩambarario nĩndĩrona ũkĩhika ameni kuma Friday aca that is the gospel of prosperity Ngai nĩ aragia differently mũthĩ no wakũhe ndũmĩrĩri ya kũmĩrĩria andũ ya kũmekĩra hinya tondũ nĩwona Ngai nĩ akuonagia kanitha ũmũthĩ andũ arĩa mekũrĩ mena ironda thiĩ ũmahonithie ũke na ndũmĩrĩri ya gwĩka atĩa kũmahonia kĩ ironda andũ matingĩũka kanitha-inĩ mena ironda ningĩ ũcoke ũmaringaringe nĩ megũthama othe mathiĩ mena ironda mũthenya ũcio nĩ akũhe message ya gwĩka atĩa ya kũmahonia kĩ ironda
kwina rimwe andu mokaga Ngai akuhe message kwa andu aya ri ni mekwenda ku rebuke ni mamenyerete muno Ngai mamenyerete muno Ngai akwaka atia akama rebuke rimwe ona Ngai ni yako yaginya message ya giving ni kona andu cio ri Ngai akwira andu aya ni kwenda kurutwo giving ni gathe meke ate marathimo ndeke ngwira atiri giving ndihonagia giving kindu gikaga ati ni kurehe irathimo koguo ati ndukauga ati tondu wi murwaru ni ukugive uhone Ngai ndahakagwo na mbia ati ni kuruta mbia umuhake akuhonia asa uheanaga nigetha uhingure mirango yake irathimo tondu kiugite the hand that gives the hand that receives koguo mundu uria ataneanaga ri onake ndakaga ate amukagira na mundu uheanaga no wikaga ate amukagira noko ati no ati wenda kuhaka Ngai ati mwihia ni urekire maundu moru urenda kuhaka Ngai one munengere Ngai sacrifice nigetha akuohere no mehia maku we no withia kwitura mbere ya Ngai no kamurira ukamwira Ngai njohera after that de kone uguthi na kiria ri after ku Ngai akwa wonete we na breakthrough ri no ute sacrifice kana offering na hata ri kurigiririo ni mundu Tuelekea Sunday akaamua tunakuwa asherete tura hivi alikuona aje muhe namba yako okay the direction ya kanitha ni we town ni kuya gari namba 39 Super Metro kana City Shuttle gari cia guthie Jos kana Kamuru riu ni ukumera makuige stage ta Choka ni ukuhituka Kayole Junction ucoke ukejiro then Choka wakinya Choka stage ri ohore kuigwo ni gari ri just cross the road owa cross hanini 10 meters from main road hena bana yandikitwo Soul Winning and Healing Ministry Ngai yaheire soul winning tondu ni yaheire that grace ya ku win souls aria mekuria kwa ngoma aria mekuria nduma-ini ngamahunjiria makona utheri that is soul winning and healing ministry kai ni yaheire that gift ya kuheal ni kuheal andu spiritually na physically tondu ndarahoera andu maria arwaru Ngai akamahonia ndarahoera andu mena cancer Ngai akamahonia ndarahoera nginya andu mena mukingo Ngai akamahonia no kiria njuga ati tini honanagia ni Jesu honanagia na witikio waku ni ugutuma uhone ndarona andu makihona nginya me murimu ona mundu wi Australia akahona mundu wi Germany mundu wi France kundu guothe nginya andu makahona nginya mukingo na makahona biu na Ngai kamahonia biu ko kire urabatara no witikio na iko hewe na ibataro riothe muturire waku ni kirumi ni ki all curses no nduke tuikare thi guire iko ne ciaria kurabatara guthi kuona makurathime ni ngukwira iko ni maundu mangi mao ona kina kindu tukuhoya Ngai akwehererie ni ndionaga andu na mbia ndionaga kindu gitagwo consultation fee na rething ndiendagia maguta ndiendagia mai ndiendagia itambaya ndiuthagira thimbu gwika ati kuhoera andu Ngai ni hete guoko no gwirire guoko gwakwa Ngai akuhonie na to mwaka gwirire guoko no njoe guoko gwakwa iguru na njire Ngai eke undu na Ngai aigue mahoya tondu ritwa ria Jesu ni rĩo rĩ na hinya maundu maya mothe ri tikaga uthaira ritwa rimwe tu ritwa ria Jesu na ritwa riu ria Jesu ni rĩo rĩahonirie ni rĩrĩa ndarĩ kĩonje na ritwa riu rikihonia na ngiukira wheelchair-ini thoma mĩaka 6 ndĩ wheelchair-ini na ngithi koguo ritwa riu ria Jesu no rĩo hũthagĩra no ngona rĩkarehe difference mĩtũrĩre-inĩ ya andũ na namba yakwa ya thimũ nĩ 0722 744 672 0722 744 672 Ngai amũrathime muno na njui tũgũka na maũndũ maingĩ muno na tũkũgũrĩria andũ what is happening andũ mora ri mũtikore nĩ ũndũ wa gwĩka atĩ no mũri nĩ ũndũ wa kwenda kwanyu
no riu no nginya tumerema kuria mairi. God bless you. Asante. Thengiũ mũno mwĩroreri nĩ gũtwarana na ithuĩ, na ngwĩhoka atĩ nĩ wahingũka maitho ũmenye the true gospel. Ndũgakorwo ũkĩingĩrio thĩinĩ wa kĩũndũ ũtaramenya, na koguo ngwĩhoka atĩ nĩ wa learn something from pastor na ũrĩa agĩkorwo agĩtwarĩria. Na hangĩkorwo nĩ rita rĩaku rĩa mbere gũkorwo ũkĩrorera KT Infinity kana Bamasi, no ngũhoe mũno ũkorwo ũkĩhit the subscribe button, tondũ nĩ njĩra ĩmwe nene ya gũkorwo ũgĩtũ support roho. Ũngĩkorwo wĩna kĩũria gĩothe ũngĩenda gĩkinyĩre pastor, no ũtwandĩkĩre thĩinĩ wa namba ciitũ cia thimũ, kana reach out to pastor direct, kana wandĩke hau thĩinĩ wa comment section. Tuonane rĩngĩ mweri wa Ngai. Asante.